Microphone imerudi chini kwa nini kidogo? Asante. Tunataka tumuombe mchungaji wetu. Kila mundu angehemo ndugire mawe. Na tuthaithe Ngai atiriu amuthondekere muthenya ungi utare kalenda-ini wake wa kuhotana thiini wa ritwa ria Jesu. Riu mundu wa Ngai, humility is known by kneeling. Riu kunyihia ni kuoneka muno mundu atuyetie marugire tuguo. Riu ithe twenda gukuhoya nigetha na guku mbere guthakare ati riria ukandine hinya waku wa kurua na moko Ngai ena mbura ya mbembe, na riria mbura ya mbembe ukona ndiroka ukage uhoti akurugamia riua ni kugie muthenya tu Ngai egwathikira mugambo waku. Hindi iyo Ngai agiathikira mugambo wa mundu. Na inyo Kristiano akanitha uyu itata riri ria maguta rigutata rirotata miturire-ini yanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Icera riri rithu twacera guku, may it become a turn around in your life, not only in your ministry but in your life. Ngai aroreka maundu macenjie miturire-ini yanyu. Mundu wothe wokira mirugi ona hindi yaku ya gukirwo Ngai arogukira thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa hivyo tutamwekelea mkono maaskofu ili tuweze kumwombea katika jina la Yesu. Mwathani mwene hinya wothe na wote, wewe Ngai ugotanagira mundu bara, tondu Mwathani we ni umenyaga wega ona gukira aria manyagiraga mundu. Na riu Mwathani ndungata yaku Reverend Mirugi ni atwitire muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Na maandiko maku moigite wega ati aria makamukira anabii ni makamukira kiheo kiria kiumanaga na unabii wa andu acio. Nake mundu ukamukira mundu muthingu ni tondu wa uthingu wake, ni akagaiga iria uthingu ni tondu wa gwathikira mugambo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na riu Mwathani ndungata ino yaku muruti na gogo wira-ini waku Ngai, ni kuri andu Mwathani maiguithikite ati noigaga ni kuri mwihoko na makawona, ni kuri andu maiguithikite noigaga uria uhana na magetikia, na Ngai witu magetikira kumuma thutha nigetha mahunjie hamwe nake matambie ngumo ino njega waugire tambie othe othe Mwathani. Na riu othe Mwathani ni marunganire muthenya wa umuthi magwa kuririkana miaka iri ya wihokeku waku Ngai. Ndiguguthaitha maundu maingi Mwathani no ni gukuhoya muikaragie Ngai witu umorage utuku na muthenya, na makiria Ngai ugikona uru mbere umuheirie ukamuhitha mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitukwenda gwathirira ndungata ino mawega, nitukwenda kuhoera moko make wega, nitukwenda kuhoera maguru make wega, nitukwenda kuhoera meciria make wega, nitukwenda kuhoera maitho make wega thiini wa ritwa ria Jesu. Uthi uheagwo ndungata ciaku Mwathani itikira wikuruke riu nigetha wikarage hamwe na ndungata ino Ngai, nigetha gataukagwo maundu toria wewe wendaga tutaukwo maundu, ona akamenyaga maundu kuringana na uria wewe wendaga tumenye maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Nitukwenda kuga atiriri, ndungata ino ndikuhotekera wira-ini uyu, ndungata ino ndikuremerwo wira-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ugite thiini wa ibuku ria Thaburi ati Mwathani no tukuranirie matuko maitu maria tuonete ruo utunengererie mangi tukuona mwago. Riu Mwathani riganirithia meciria make matuko maria tungite ruo na gacemania na ruo Ngai witu murehere matuko mangi Ngai ma mukunguyo thiini wa ritwa ria Jesu. Make him a symbol of hope. Crown him with grace. Ngai witu muhumbe utugi waku thiini wa ritwa ria Jesu. Muhumberi utangikararika, mukinyerie wega utangikararika. Ngai witu ikira moko-ini make utonga wa gukuhunjia na utonga wa kunyitirira ng'ondu ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ikira moko-ini make utorania atorie Ngai witu maundu maria matoragio mundu agakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Nitukwenda Mwathani guguthaitha umwaure gicono Ngai witu agikona kuri gicono kiarehithirio muturire-ini wake na gikinyitira taguo Mwathani arwa ukwone gicono kiu riu thiini wa ritwa ria Jesu. Kwambĩrĩria ũmũthĩ andũ nĩ mothe ndungata njĩte
andu mone ndungata hake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩitĩkangi wa maguta nĩ ũninagwo kĩa mũtũrĩre-inĩ eherio kĩa mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩkĩra ũtonga rũrĩmĩ-inĩ rwake oiga andũ mahone makahona oiga andũ marathimwo makarathimwo oiga andũ matonge magatonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũgwĩtĩkanĩria na wĩtĩkio ũmwe atĩ rĩu kanitha ũyũ mwathani nĩ woya dimension ĩngĩ ya kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ nĩ megũka gũkũ Ngai, andũ nĩ mekũigua mũgambo wake, andũ nĩ megwathĩkĩra ciugo cia kanua gake nĩ tondũ onawe Ngai nĩ ũrathiĩ gwathĩkĩra ciugo cia mũndũ ũyũ ũrĩa agũthaithĩte. Ngai witũ tũrerĩkire hĩndĩ ya Joshua riũa rĩkĩrũgama na mweri ũkĩaga gũka ogetha ahotane. Rũgamia riũa rĩake, rũgamia mweri wake nĩgetha ũhotani ũke. Arohotana Ngai na rĩrĩa karemwo kũrũa mbara Ngai ũkamĩrũa tondũ nĩ ũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkwenda kũmũtigithũkania na maũndũ marĩa magũithagia Mungu. Nĩtũkwenda kũmũtigithũkania na maũndũ ma kĩmũciĩ, maũndũ ma kĩrĩera. Ngai wa matu-inĩ ma maĩ-inĩ maingĩ ona ma thĩ nyũmũ. Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩ ciugo Isaka enje Jakubu atĩ ona rĩrĩa thĩ ĩgacinwo nĩ riũa nĩ ũkaheo ime rĩa matu-inĩ na ndũkaga kĩmera na ndũkaga magetha. Mĩrũgĩ ndakanage kĩmera, ndakanahĩtie magetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩno ministry iragetha ona ĩno yake nĩ igethe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrathime Ngai wa matu-inĩ. Ũrwetĩkĩra Saitani ariganĩrwo nĩ ũrĩa mĩrũgĩ ĩtagwo. Ũroreka Saitani arĩa mũkũmenya thome cia gwake. Ngai witũ nĩtũgandungata ĩno yaku ndĩgũcemania na gĩkuũ, ndĩgũcemania na mĩtino, ndĩgũcemania na kĩnyarao, ndĩgũcemania na ũũru. Na tũkwenda Mwathani kũmũhoera atĩ wega waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku Ngai witũ nĩ ũkũmũkinya. Na wega ũyũ Mwathani ũkĩnyũrũrũka ũrotamba kũrĩ andũ ake, andũ arĩa mahunjagĩrio kanitha-inĩ ũyũ Mwathani. Etĩkĩra Ngai kũigua mahoya mao marĩa magũthaithĩire nyũmba ĩno. Mathitũraga gũkũ tondũ nĩ atongu, mathitũraga gũkũ Mwathani tondũ nĩ moĩkaine, macokanagĩrĩrio gũkũ nĩ wendo wa ũrĩa makwendete na makenda ndungata ĩno. Ngai ũromarathima, ambararia bamĩrĩ ciao, ambararia ciana ciao, na gatagatĩ-inĩ ka mahinda Mwathani raihia na ũnenehie mahinda mao nĩgetha gatagatĩ-inĩ kau harĩ kĩndũ megũtuĩka. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie ũguo ta ndungata na nĩ twetĩkanĩria atĩ nĩ ũkũrathima ndungata. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ rwĩmbo rũkũrekererio. Ici nĩ ciugo icokanĩrĩirio Ngai witũ na ikanyitithanio igatuĩka kĩhunjio. Nĩ tũkwenda kwarĩria rwĩmbo rũrũ atĩ matũ-inĩ mothe rũgũtonya nĩ rũkũgĩa fĩva. Nĩ tũĩ mĩrũgĩ ya naina na ndũrĩ wa mũconora, ona rita rĩrĩ ndũkũmũconora. Ciugo ici Mwathani ihe fĩva na tũgũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Na nĩ tũkwenda kũhingũra anointing ya international thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrũgĩ tũkenya kũhunjia nĩetwo nginya kũndũ kũingĩ na gũkũ nja Mwathani nĩ akĩremaria maingĩ agĩthiĩ kwĩra andũ ũrĩa ũtarĩ. Ngai witũ mũrigicĩrie na fĩva, mũrigicĩrie na wega waku. Na rũrũ rwĩmbo rũrũ Mwathani rũrohutia ngoro cia andũ aingĩ marokwĩrirĩria, andũ aingĩ marogarũrũka na makwende kũhetũkĩra ciugo ici acokanĩrĩirie. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.